Woko ni kiku entertainment media ga ucokeri ya gatho ni ku subscribe na uta subscribe etaga kuria subscribe na uta non kan notification bell nigetho ga kinyagiro ni mohoro maitu. Pastor Tim Mwangi uria uikaine muno na kuhujia na Sheng na ni adetwo muno ni young generation na akoragwo na kanitha mwena wa Limuru etago Life Church. Yana makiria arumiriri yake na maranyitwo ni kiharire maraiguire ati akomete thibitari. Na riria araiguire uhoro ucio ni ara matariria kuhitukira page ine yake. Haria araugire ati arakorirwo atekuigua wega. Na rĩrĩa arathire thibitarĩ Nairobi Hospital, athimwo nĩ onekanire ena malaria, ũndũ ũrĩa watũmire akorwo agĩtuĩka admitted thibitarĩ-inĩ ĩyo. Na akĩra arũmĩrĩri ake atĩ ũndũ ũcio ti ũndũ mũnene mũno, no nĩ akwenda maikare makĩmũhoyagĩra. Na fans na followers nĩ mathire comment section harĩa merire Pastor T nĩ maramũhoera and they wished him quick recovery. Na Reverend Lucy Natasha mũhunjia ũrĩa ũĩkaine mũno ũhunjagia kanitha wa ECC Nairobi, nĩ akinyĩrĩirwo nĩ ũhoro ũcio. Na ni athire comment section onake akira Pastor T ati ni aramuhoera na akimu wish quick recovery. Na guku wa Kikuyu Entertainment Media tuka wish Pastor T quick recovery na tuka gucokeria gatho ni gukorwo ukiona video shito. See you in our next upload.